Riri thogora wa muturire uthiite na mbere na kwambatira kumana na thogora wa irio kuongerereka, Akenya kwaga mawira na mionere ya mbeca gukundera, Akenya marorio mahe thirikari ihinda makiria niguo yarire mitaratara ya kugacirithia utonga wa bururi. Atongoria ndini maugite kuma mutongoria wa bururi William Ruto matamu ma wathani thogora wa irio itiganite ta mutu ni ucokete na thi, makihoya Akenya gukiririria na kuhoera thirikari ikinyanirie ciiraniro ciayo kuri muingi. Roma ndiakirwo na muthenya umwe, na kiria ngwenda gucokia ni atiriri, nie ndirari supermarket muthenya wa iyo na ndirakora mutu uria turaguraga magana meri ma right now mutu ucio wi 139 na turia twakanitha no nginya tukenda kwaria ma na ikorwo ni turona kinya thogora ucio ni uraharuruka ri nie nguga twambe tuhe thirikari no o kamweke kanini tumongerere twitikire tugukiririria tuone maundu maria meguka tondu rijui no nginya maundu magaruruke. Na wakeri ona Ngai ure turahoya ti bururi uyu thuke ni bururi uyu wagire tondu nikio tuhire thirikari ihogaire gaka. Akieria hindi ya mabura ma kuhumba thumbi makiria maruto 300 kuma mabururi matiganite aria marikitie guthoma kothi itiganite kuma university ya Breakthrough, Bishop George Tungu kuma kanitha-ini wa Christ Fellowship augite mwerekero uria bururi woete ni mwega na Kenya marabatara kuhe thirikari ihinda makiria niguo gacirithie miturire yao. Turenda Kenya ina uigirireku na Kenya ina ugaciru na Kenya iyuritwo ni andu mena ngwataniro na nigetha maundu maria matugumeire kahire-ini gaka tuhote guthie na mbere twi kindu kimwe na nigetha maundu mothe matuike makwagirira. Indi Professor Patrick Njuguna Noria ni umwe wa atongoria university-ini ino akiuria thirikari kugacirithia mibango ya gutura mieke ya mawira kuri Akenya niguo kuhurana na waganu matura-ini. Riboti ciothe cianarekererio ni ibataranagia tuhote guikara thi turi ndungata cia Ngai orona ithu tukamithoma tutihana aria moigaga ati uria ng'ania athoma ati ni atuthomera ithuĩ turenda gutigira ni twamithoma na yakinya moko-ini maitu no tukumwita twote ni kuruta murugamu witu turi ithuothe twita kanitha. O maya magithiaga na mbere Ndung'u ni umwe wa aria mekuhumbagwo thumbi. Oho ni uritie thirikari gwakiriria bara ya kuhurana na mogwati maria maumanite na mbura ya El Nino niguo utharamio ya Akenya. Ni korona mikakati yagirire iria gukinya macinani ya guteithia andu aria maikorwo maria hutu na mathina maria mangi mekuo ma mbura ino ikwira atwara andu na nigetha kuria ndaraca ciatuika kana kuria gutangihota gukinyika kundu kuu kuonekane kwina maundu mangi muno maramurikwo namo nigetha matigirire mona ati ni macokeria miturire yao ya kawaida. Athiite na mbere na kuria Kenya gwibanga na kuhuthira mbeca wega hindi ya mabura ma thiguku ya Christmas niguo gwithema kurituhirwo ni muturire mweri-ini wa Januari mwaka ukite. I'd like to tell our drivers to be cautious. At the same time, let us make sure that we spend our holiday wisely so that we do not overspend because January is just right at the corner. Hindi ya mabura maya atongoria kuma ngathi itiganite bururi-ini ni mahetwo ngoga ni wirutiri wao hari guteithia muingi. Kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u.